nigetha rindiria mathina moka tamaya agakunikaga tugatiga kuonanagirio riu coka studio ino nikabanga yugirathima andu othe anyumbe no ya mami witu nigetha indiria mathina moka tukagayana tonini tondu gutire wanda na mugongo bas icio lyrics like skim riu eno guthie tondu kwarathimwo mundu umwe mama mundu ucio arakuwa merigo niwe kuhonia ciari niwe brothers ciake niwe sisters ciake niwe tucucu na tucukuru ma auntie na ma uncle nginya gwake we mwene niwe na aga ni atutiganeirie ni ateire ni akire atia ndaroraga ciari ake ona no muthuria ngaroraga reke turathimwo ithuothe tugayanage mathina maya yes tondu riri ndirona mundu aragukublame atiriri ati brother yaku erorura na guku na we inoro na ni brother we na miaka makiria make ona ni mukuru gukira sister yaku eruragia kina na guku na we inoro angimenya we nawe maundu maria makurumiri na by the way andu ingi tuko twina responsibility nyingi na tuticomplainaga thaisi turawaka on ourselves na tukawaka on maundu maria ciari maremirwo kwa chief tondu ngiona muciari mwana agiakira nyina wira wa mbere ucio wari wira wa ithe muciari agicagura rava mama ni nona asa botige atiriri nawe bakarire no nake kaitu ndira nao na heka kari huyu ate agicagura rava mama ni asa andu a mukuru acagure maniri agicagura rava asa ugatiriri ni mageririe no ringiri magigoka kuguteithika ri ni makurire uguo magikorwo matina ko maka ciana ni nyingi mabataro ni maingi aciari no waya ti mawira kuri so makahetũkwo ni mahinda macio magwaka mage sacrifice muikare wege uguo kamenya atiriri ugiakira muciari uraruta wira uria mangierutire kana ugiakira mami ri ko ake abatie gwakirwo nu ni muthuri wake na ngigeria kumwakira ri ndira complain no hindi iria ingituika riu ni watho ona kine muciari agio ni kweheria ri ni kindu gitagwo entitlement ti ate no nginya na nikio ono ngiagwakira muciari ri gutire borithi utwaragwo no ungimwakira ri ni wamukagira kirathimo so ndukowe ati nari nginya mwana waku ikarite na kuwe no kunywa na nyua ni urahikanirie ndujakire uraka gwaku nduri urajakira reke mwana ucio agigwakira agwakira nyundu wa wendi wake na nyundu wa hoti wake ona no agwakira tondu ni wathana no ndangiona kirathimo tondu riu aruta wira ucio agukenia ninge hena generation ni ire turarera thaa ici kamonde ni wona nie nawe generation ino turi ciana ici turarera itigatwakira ona ke kwanja ciratwaririo ri ikwenda yes na menya tikerumi riu by the way angikorwo we muciari wa rika riri turi ta wiyakire ta wigurire ngari webange otherwise ciana iria turarera icio igakorwo maica-ini mao ithuĩ tũikaragio thĩ nĩ aciari magatwĩra no ũrĩa ndĩragiginya na ũthome na tukona ni fact na thiwira muthoni uguo atakwambia it's your duty riu ri ubatie wike atia urenda wike atia njike atia ni ugibatie kuginya na wenda gukuo kwethome but the fact is aciari matige gukorwo na entitlement ya guteithio ni ciana ciao aikorwo we no hotire mateithie na ko mwana waku ndari no hotire tia kumuhe pressure yo nyingi gwake gutikari yo kanyama gwaku gutaritwo yes ati tondu riu no amurehire thi na ni wega ni tucokagia ngatho ni guciarwo na kurerwo but go support muciari ni wega no reke yumanage na ngoro mutumia wa murugu agikira gatenge gathaka ni urenda tako akigurerwo karatu ni urenda gaku gakari gakigurwo gwaku wagurira mukaguo na nduragurira no na riu big toxic no nacio ciana rĩ ciatirigwo rĩ hau niho hegiragira kenyiria mwana akariria mami wao uruto toyo watuika ate ha andika kauga wira wanyu ni kutenganisha watoto tondu marenda kuringana mithingi yake ria mundu arehaga mucii aikorwo ni ukaga nae kavuke mbemba-ina wega ukendwo we kana kanie ugetwo mwanake wakwa magethamia kiugo ni ukahurirwo ukerwo
tuthamie kana urenda atia riko rĩrĩ narĩo nĩ ũkwenda tũrĩthinge harĩa raumanĩte ũragio nginya ciũria citarĩ na njĩra tondũ wĩna indo ng'ombe nĩ ĩraciarire ũkona tũmĩte atĩa mĩte bendu tondũ wĩna indo yakorwo ndũrĩ okorwo ndũrĩ wĩra waku no ũthiaga kũruta hĩndĩ atĩ tũngĩagũra mabati mana ũkoria ũrehete rĩrĩkũ ũthambie kiugo nĩkĩo hotaga tige entitlement ke mwana nguo konya gũteithia kama hana uwezo kũritũhire ndiĩ ta rĩu thĩ mũingĩ yũragia mami marutaga mbia kũ cia gũtũrera nĩ ndĩũragia atĩ twarĩ andũ anana ithuĩ twarĩ ciana mũgwanja na baba na mami na cũcũ andũ iko na nĩ twarĩaga na ndĩrona atĩrĩrĩ niĩ mamwene niĩ ndĩrastruggle ndĩika biũ nĩ ndĩrararĩra ngarigũka marutaga irio makĩgeragia na rĩu rĩ angĩkorwo ithuĩ thaa ici ũmenye economy nayo nĩ thũku kwanja gũkũ Nairobi mama gũtirĩ raha iria twĩragwo tene twarĩ na mentality atĩ mũndũ oka Nairobi nĩ agĩa mbia thaa ici mũndũ arauma gĩcagi akinya Nairobi gũkaritũha biũ na gũteithio ti right yaku it's not your right ate we hau mwina sister mutongu maybe your brother we ndwihotete riwe wira gukorwo kumwira ukoragwo kwa inoro anga ndwikaga ona ndwikaga ona mathi hana it is not right na matimenyaga aciari ingi matimenyaga wakarindi ati ni matuikite toxic riu hena aciari makomariega fiu ciana cia itathiete ngafu ciana ciathiĩ na kũu rĩ akambia kũmũtaragira agacoka akinya handũ rĩu agatuĩka toxic biũ tondũ ũyũ mũirĩtu nĩ athire akĩmũtigĩra kairĩ kana gake hau kumania na hau akarĩndĩ mũndũ ũrĩa atakahonokio na ciringi mayau mũtumia ũrĩa mũirĩtu ũrĩa arĩhũragĩrwo thimũ we mwarĩguo ndarĩ mbia arĩ maheaga irio niĩ nĩ njũĩ andũ igana ũna na manahũrĩra thimũ mũirĩtu ngafu tondũ kwĩna mwana wake nĩwe athomithagia sister ciake igĩrĩ tondũ mũciĩ ũcio nĩ atigire kana nĩwe ũrĩagwo mũciĩ nĩwe ũhumbaga nyina brother ciake igĩrĩ toitire wĩra nĩcio mami wao amwĩta aciĩtagĩria mbia nakũu cikanyuaga gũkũ kana ũkĩrega gũtũma ũke woe mwarĩguo tondũ nĩ aramenya ndũngĩhota kuma ngabu ũkĩomwe ndũgatũme mbia ũke woe ũtwehererie mwana ũyũ haha turaga uguo for 2 years mundu agathi uguo agacoka akainuka atari onake riu hena aciari nginya marumaga mundu nginya nyama eno ikogaga na ng'ombe na andu ngai nie ngimo muciari agwita ciugo icio ciothe ndweciragia ohananga bio agwitaga icio ciothe ici cia guthira maguru nginya hiti nginya hiti fisi ng'ombe anyway kanya gutuiguira tha tegi ne nĩ mũbi ũyũ ũrũraga nĩ kabaĩtwo chiwawa gai nĩ kwĩraga ũngĩra andũ mahingũre ngoro ciao makwĩre experience ciao na family members kana na aciari ao wewe jamanĩtie nao ageithio nĩ Panuel Wainaina aruga clack it umeongea nĩ ndageithĩka na we nĩ ũrageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Tony Gacirũ ona Sarafina Kenyanji mũndũ gwĩtwo Esther Du na mũndũ gwĩtwo Ken Jero Mwangi Macharia na mũratonge witũ gwĩtwo Caroline Jerry Ngash na mũratonge witũ gwĩtwo Joki Mũrĩgĩ Teretere Mamake Totoza na mũratonge witũ gwĩtwo rĩrĩ Olivia Kefas asalimike Karanja wa Rũirũ gwa Kairũ Recho Jenga from Iraq Baghdad ona kiara jira kodani marauga atia sometimes heri kuzip juu kubonga yangu ni kubonga mbaya juu ni ukweli kauga kafakirete andu ni maragererio maundu maingi ni aciari no ngiona muciari waku mandakugiaga so werwo handu hako ina uhoro wa nyumba ya mami wanyu ri wambe winire ya baba wanyu tondu baba yenyu agire gwa kambe ya guthomithia joka mu wagithamba ira tiguo ini ambire guthoma ambire kwa gwaka athomithie nona they sacrificed yes okay no twauga ti right to nginya ti right to nginya okay ambire kwa gwaka aguthomitha wira wake angalia Sami from Kanyagia akimkiongea hivyo na film na pia na my life story ucio ni mundu nyarigetwo ni muciari ona kwena ciana ciguku na irefu wa karinde itainukaga leonete mundu TikTok ekirite kiria ithanduku
akauga ndakua ndĩrenda ngakuo nĩ mami wanyu nĩguo ani let down rĩa mũico anjige thĩ rĩa mũico rĩa menyerete ateto yes tacokera a lady agekĩra casket akauga I want when I die my mother should carry my casket so that she can let me down for the last time. Yes. Eni nikuri aciari mebeiru nginya na success ya mwana wega mekuo nikuri muciari ungeigua uri tondu ni mware ni karire gite gia studio ni owe agwikagira ati nginya mathabu ma mucara waku akoria 100 no twaraga tondu ranengera 50 mekuo ungithie TikTok nikuo makoraga tondu kuu nao generation ino iko ndiretigira ni rauga mahura aciari akire maugaga ati muciari arakwira mwakire we ndwe yakiire okay makauga handu hocagure mbeca wacagurire wendo pambana na hali yako mundu akarigo muciari akarakara kambia gutiga irumi nake mwari ndekurumo gitinge munyita tondu mwari oraria ma hena andu maikarite miaka 5 6 7 aciari ao meho their mothers are there but thimo okuoya mwarie zero atire tonyuramenya mwaria no muri hita ni ukwirwo kiundu ni ukuira ngoro ni ukugia kinyiria ukona macio mothe mugakiranira mundu ekage make na muciari nena haha kuriha 200 uthie yes ndungihota guthie na ti kumuthura urathura guthie kume kugia ngwe wigwatire kirumi wionere maundu moru ukona kabokinderia Nairobi wikare na kuute maku na family ciaku na kiaruta make tondu wahikia mutumia wa mbere mami wanyu ni amuingatire ti wendaga ukihikia wa keri akiwaingata ti wendaga ukihikia wa gatatu akiwaingata riu we wa kana tiga kuinuka ndukwiikaria andu gathie renge ndukwiikaria riu mwana witu ni ukwiikaria ndubataire ange nao mauma gicagi agathamira kwa mwari na ni kawanu bedroom hau gite-ini na no arenda guciarwo nie ni ukuma na thena mami uma nigetha tuone kana gukwaga nderaga ana nyambie kumutumaga gira mucere aiguaga no inuke rucio akarwara kuguru kwi haha aiguaga mami uma tuone kana ni tugukigia baba aiguaga ati riu mukoro kuri aciari moka kwa ciana ciao ni guikara hau na ndakora ni one bedroom hau gate-ini ni hwe kunjagira na arenda kuona kundaribagia nginya thathi hau mutikaria ni ndakwira ungira andu makuhe rugano rwa ciari gukorwo me toxic oh god you'd hear a lot a lot of things ni gukira makiraga no at the same time ni kuri aciari ega aciari miraculous aciari kirathimo aciari support system aciari igana kwa igana thengi Ngai ni kwa muciari mwega ona nie by the way no ndahe kaundu ta kau no njuge ona nie Ngai ni andathimite mwena ucio na waria matarathimirwo guo bado ni aciari ona acio ni aciari so the first thing they didn't about you ni maetikirire ukinye mieri 9 no giuka na agikurera nikio hana oguo hana muthenya umwe ri aha ona Wednesday ri nturita man kush okay arie na aciari acio ni aingi muno ni sawa no githio ni karish athie gicagi wakora muciari araruga irio ciake hau na ni watwarire mukaguo gicagi no anathurire matwaraga atumia ao gicagi ukamutwarira mami wanyu hau ri kidogo na muthuri hau hawiana gathina we mutumia wainukia waku ukiragio thinacara guthie kahua-ini no wa macaria uria areka mwari wa macaria ndorete wa macaria uria areka mwari wa macaria wa macaria wa kiria yonete thio macaria giuka kiuma Nairobi ni wamukagira kiondo mwari wa mutumia wa macaria okiragio 10 magaikurukia thumu ima you see ukira to gaikurukia thumu mutumia wa macaria thondekwo njuiri ni mbia raitanga cia murio no menye muciari ni tondu aciari aitu ri makurite moi gutiri kwaga guitanga
na nĩ moĩ gũkirĩrĩria nĩ moĩ he maũndũ you can live without ũguo hĩndĩ ĩrĩa aigua mũrũwe nĩkĩo aiguaga ndũkanaikaria mũtumia hakuhĩ na mũciari hĩndĩ ĩrĩa wona mũtumia waku nĩ wamũthondekithia gacuĩrĩ agegĩkĩra mathabu akona ũngĩoha gĩtambaya ta gĩkĩ ngiri icio igĩrĩ ndathiĩ merikiwa na pedikiwa icio nacio nĩ ndũ kana nĩ mbia cia mwarĩ nĩ wendo we nĩ naturally nĩ wendo wa mũriũ tũtambe tũthiĩ kwa Gĩkũyũ tata wa mũriũ gũkũ kana Carol your health coach Gĩkũyũ bas Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer, ina NPK ya 17. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo, igitagira nekahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ni othibu ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete necinaga leo. Oho mena Edmond Gold. Ino ni sticker kana spreader. Kumenya cia Eurochem tucemanio hwaini tugicũacũa. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi o ringi ni tabarira ya ũndũire witũ ni njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbare ya Bu marika meri ma wathani ndi wa Mainanga ciarwo ni Mwangi na ni ngenagira ũndũire ũyũ ũndũire ũyũ ndũgathira Gĩkũyũ oi tũrĩ gũgomana rĩngĩ ndagũthaitha baba yokuo ku kwanyu kwerwo atĩa kũrĩa mbura nĩ urĩte wega nĩguo na nĩ tũhandĩte mĩrĩo na nũĩ maembe marakĩrĩ kuo rĩu kĩrĩa tũhandĩte mũno kũu nĩ mbembe na mboco nĩguo na twĩra mũhoko nĩ tũgacigetha no gwa kahinda gatomũkĩria marigũ na ikwa one gĩtambũrũkia mamenya nĩ ũkire ndagũthaitha nĩ ngeithi njega na mũciĩ nĩ mwega ũno irũkũ makungu wa ngũgĩ o ũrĩa mwĩthaga mbarĩ ya thuo nyũmba ya kĩbinge na ndikiuga ndĩmũigua nethaga mbarĩ ya wariũa gĩthaku nĩ gĩa gaturu kuma kũrĩa metumindigi magũrũ iganjo inini rĩa kĩgumo gatũra kanini ga gĩthembe na nĩ tũkĩiganagĩra ona karĩ kanini nĩguo na gwitũ tugaga o cia thayũ nĩguo rĩrĩa twĩrĩgaine rĩ nĩ watwĩrire ũhoro wa kĩama ũgĩtwĩra maitũ matu rũĩ maĩ kĩrĩma rĩu rĩ harĩ handũ tũiguaga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ atũmwo kĩama nĩ kĩnyamũ gĩkoragwo gĩkuĩtwo rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũraiguire kĩagwetwo kĩama rĩ nĩ athuri macokanirie ndundu magĩcira tũrĩaragia ũndũ wa ma tũrĩciraga ma tũrĩaragĩrĩria ma nakĩo kĩhoto nĩ ma rĩu mũthuri ũmwe wa andũ acio rĩ nĩ akoragwo ena ũma atĩ ũrĩa atũmwo kwa mũhano nĩ wahĩtĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũgĩkũnjũ woka wa andũ mana tũrĩa kĩama ũndũ ũrĩ wa ndundu ya kĩama thiwĩra mũthuri ũgwĩtwo Mũgĩkũnjũ atĩrĩrĩ gathirĩ gakwa rĩ nĩ ahĩtire nĩ gũkĩrũkia arĩa twacirire na mũno makĩria hau rĩ nĩegũka gũkora athuri amacokeria arandunya nĩki rĩu no igua no andũ makĩama ũguo wa andũ manĩkĩo ngũtwara tikinya mũngũkua nĩ rũgano rũu wahe na tiothe agũtũmwo na ndũngĩtũma mũtumia wĩ mũthuri na mũtumia ndangĩgũtũma wĩ mũthuri rĩu nĩ mũthuri atũme mũthuri tondũ ti athuri othe magĩtũmagwo kũrĩ athuri matangĩtũmwo tondũ ti a kĩama na ti a ndundu ũguo kũrĩ gũtũmwo kĩama watũmwo nĩki na wathiĩ gwĩka atĩa na wathiĩ ndũkanyue cai kana ũcũrũ ona ndũkarĩe ũheane kĩama ũrũngie ndũkae gũkorwo nĩ kĩama tondũ nĩ ũrĩa nĩ atunyarake nĩ ahĩtĩirie kĩama kana mũthuri ũcio akũhake warie mũgarũ ũrĩa ekuga wĩre mũthuri ũcio ti Benjamin atĩrĩrĩ mbia ciake ngamũneoke kana wa gatano na nĩ ngamũne ciothe kana ngamũne cigana ona rĩu no igua kĩama ũgũcokiorwo atĩa na ndũgakĩrũkie tondũ mũirigĩirwo nĩ iburi rĩtagwo kĩama atĩ mwaragia ma mũciraga ma mwaragĩrĩria ma na tondũ wĩ thĩinĩ wa kĩama nĩkĩo watũmwo kĩama ũguo kĩama nĩ kaũndũ karĩa watũmwo nĩ ndundu ya ũmwe wanyu mahĩtanĩtie na mũndũ ũngĩ kana nja wa kĩama
kana thiini wa kiama tondu andu matiaharanaga acha gutiakire magoti na gutiakire cibo uguo gikuo gitu kiarumagirira kiugo kiama na madundu na mayacira na maitua nigetha uria angikuhitiria kana kurume kana kirukia hau ni kiama gikamucirithia haya nikio gikamutuira niguo oneho nareke ngwire ndinaithira na wegai ni tugatonya hindi wengi atire bara oyo ni muthuri Tirongo Makungu wangu gituma nake haha tukirikarikira ciegie kiama na no tugutonya o ringi ninjitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale ya Mbu nginya hindi wengi ninde kamwe shabuno kiroru manyambo kiroverema ucio niguo unduire witu. Amigad muremi wa bebe. Amigad kuma Farmfix Africa nĩ ndawa nginyanĩru harĩ kũgitĩra bebe ciaku kumana na kĩgunyũ gwati kĩa ngũnga kana fall armyworm. Amigad ĩgitagĩra bebe ciaku irĩ mũgũnda-inĩ kuma kĩambĩrĩria nginya kagetha. Amigad kuma Farmfix Africa yũragaga ngũnga ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩra. Ĩhũthĩkaga guothe bũrũri-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari. Amigad kuma Farmfix Africa ĩronekana Grovet-inĩ ĩyo ĩrĩ hakuhĩ nawe. Gitira magetha maku na Amigad kuma Farmfix Africa. Amigad, dawa kamili ya fall armyworm. Ithano muthikiriria ihandite wega na ndagika 43 kana thaa thitetigitie ndagika 17 mucio tuginota Inooro FM. Good morning 22989 kune mwena wa SMS ugithie mwena ucio tukakuona tukamenya we kuria uramathira kuhana atia tukamenya we kana ni kuronia kana bado. God has blessed me so much. I thank God so much for blessing me with a good mom. Mommy, I love you so much. Much love from your daughter. Wow. Dona twira witagwo atia kana mami wanyweta kwa atia na tungiamcokeria gathoro haha. Hai mama Taraji, mama yangu ni mzuri sana. Huwa ananisupport sana na ninampenda. Salimia Kamode. Onacio dana twira twita kwa atia ni aciari mumenereiri oguo ni mugakura. Ithe twariama. Twariama na ito ni maratuthikiriria na ni matwendete na ni moyo uguo tuga ni horo wa mawakarindi ati mwana etikirio ateithia muciari willingly reke muciari atige gutua ni watho mwana wake amu support. Very true. Tondu kumania na hau na ni awe so go support tondu ni watho no ndakona kirathimo. No mwana muge ngiroro ne mamu ota ikarite wega ni amuigaga wega. Ona he mundu woria atiriri mtu yako na machungu hivyo atasaidia mapero zake aje. Sasa tuduaje tumalize machungu na mapero tukumushareria mutarani. We'll get a counselor aguka kwariririo horocio oguo tukuhanira na aciari kwendana na aciari hivyo hizo maundu macio mothe oke haha ariririe Wakarindi na Kamode ni Kevin Kariuki ndirageithia mametagwo nyina Jaga Etimao 100 na ni amwendete sana kabisa. Twina Akaro your health coach thiini wa studio neno ni due to public demand ni umucaritie muno ukamuririria o muthenya tunataka Karo your health coach tunataka tata wa Morio umuthia thiini wa studio na kigira thiini wa studio 22989 kune mwena wa SMS ugithie mwena ucio kiuria ukwenda kuria Karo haha ako hapa ako ndani ya studio. Hi mama. Hi. Sasa Poa. It's been a while. It's been a minute and good to see you. Mara si tumekumiss. Ona muthikiria ndimo misete muno. Thank you ni tondu wa kunjuririria ni kuga he kaundu magithomaga. Muno. Utuka he nangi ndiratungania nao maranjira ni makena muno ni matuthikagiriria. No ndimeraga mahane maikare ta mburi. Riu mararigagwo by the time turirikiria show ici matiaga kome mburi. Ndirakemera no sawa. Ngikoe ko mburi healthy ri. Nditikaba mburi. Tondu ni ndakena ni gucoka. Ni muthenya mwega Ngai atuhete. Ni ndamuthikiriria horo wa aciari na onanie ndi mwena uyu kafoci olerwo ni kwaria uru no ti kwaria uru ni kwaria ma na korohe kindu kimwe kiragia andu agima aya turatembea nao o muthenya ndiroragira thiini wa ofisi yakwa ni andu aria mena childhood traumas ni stumaga nginya urware mirimu utamenyaga yumaga ku childhood traumas imwe nicio ciratuma ihiko citikarugame childhood traumas nicio ciratuma nginya mawira-ini mamwe turemwo ni gwika ate childhood trauma ni
nĩ cirehagwo ndigũkĩte gũthomithia ũhoro ũcio no tondũ nĩ mwagweta nĩ cirehagwo nĩ rĩrĩa mwana a interpret no menya mwana no mwana na mwana aciarĩtwo oyokĩte gũkũ ũhoro ũcio tweciririe mũciari atindaga gĩkũ blackmail atĩ nĩ ndagũthomithirie kũguoka thĩndia imire nĩgetha we thĩndia kire ũguo andũ arĩa megwĩtwo Gen Z na Gen Alpha nĩ maragenia mũno tondũ marauga ma mwana wakwa niĩ ndĩna mwana wa mĩaka ĩrorete o 20 kĩndũ ũguo aranjĩrire atĩrĩrĩ but mam kwa nini generation yenu munaona ni lazima muna to blackmail na kukua our parents Gen Z na Gen Alpha marauga ũrĩa kũrĩ no millennials meritwo matikana uge kĩũria so mũciari ũcio wari toxic kana ũkoragwo toxic nginya ũmũthĩ na toxic no mũcarie mũtarania mũtarĩrie nĩ kuga atĩ akosaga kĩronda na nĩ ma Biblia nĩ twĩraga teya mũthoguo na nyũkwa na ũgetha tũre matukũ maingĩ no tũtithomaga sentence ĩyo ĩngĩ hau thutha na inyuĩ maitherĩ mũtikamairie ngoro so niĩ ndĩ mwena wa kuga atĩrĩrĩ mũciari ndageciria atĩ arateithia mwana ararera mwana wake akamũteithia aca na mũno ithuĩ millennials tũcenjie tũkorwo na nginya twĩcirĩtie niĩ ndireka ũguo nĩgetha mwana wakwa akandeithia ndireka ũguo nĩgetha akagĩa na mũtũrĩre mwega na wĩbange we wĩwe rĩu nĩ ndaria na mamu witũ ngĩũka haha mamu witũ tũrutaga wĩra nake nĩ arĩ ofici gwitũ nĩ arĩ mũcara gwitũ tondũ nĩwe ũthomithĩtie maũndũ maya mothe ahũrĩra thimũ njĩra atĩrĩrĩ haha hena kahuti karĩa gaitũ rĩ tũtue twĩke atĩ yani tũkakorwo tũrarutithania mamu witũ ndaretera ndĩmũhe tũrutaga wĩra nake akorwo nĩ ekũhota na nĩ anjĩra ndĩmũgeithio nake na wacarie kũrĩa Matara nĩ njũĩ thaa ici nĩ mahũa ma lavender aratua tondũ nĩ tũhandaga lavender mũciĩ nĩgetha tũgũthondekere air purifier iranunga wega nĩ kũhota gũkoma ũkome wega nĩ tarĩ na chemicals yes ũcio nĩguo tũrutaga wĩra na mami witũ yes nĩwe ũthomithagia maũndũ maingĩ marĩa ũiguaga ngiuga thengio so mũciari wĩ hau mwana we hau uguo wa mwagweta no mũhaka heal childhood traumas if you're in your 30s na ndogo si heal sigo honti nginya na kũrĩa 50s na yoga tuĩka mũciari oguo reka gĩthiaga ũguo so no mũhaka to heal childhood traumas yes thank you yes utwĩrĩtwo ũguo nĩ health coach rĩ rĩu no twathiĩ nginya mwena wa health yes tũrathoma kĩũmũthĩ yes ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa respiratory ndageri gwĩciria na gĩkũyũ ciĩtagwo respiratory system ĩtagwo atĩ njĩra ya kũhuhia I don't know njĩra ya kũhuhia ĩrĩa harĩa tũingagĩria rĩera thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ rĩera rĩu rĩgathiĩ rĩkatũhe oxygen tũgacoka tũkaruta carbon dioxide so ĩyo nĩyo tũreta respiratory system na kĩrĩa gĩatũma njuge tũkwarĩrĩria ũguo nĩ tondũ ndĩna kahoma koguo tũkũhũthĩra niĩ ndĩ guinea pig guinea pig nĩ ĩrĩa hũthagĩrwo tũkũhũthĩra niĩ nĩgetha twarie tondũ twĩ season ĩngĩ ya kũgĩa tũhoma nĩ njũĩ kwĩna athikĩrĩria maratũthikĩrĩria twana twao thaa ici andũ aingĩ mena tũhoma nĩkĩ tondũ season rĩera nĩ rĩcenjetie koguo mũthĩ tũkwaria ũhoro wa respiratory system tuhutĩtie ũhoro wa homa ici ciroka homa flus nĩ tũkũgeta asthma you know nĩ atĩa tũngĩka tũteithĩrĩrio maita maingĩ hĩndĩ ĩngĩ twaragia kĩrĩa tũngĩrĩa nĩgetha tũteithĩrĩrie nda tũkwaria kĩrĩa ũrĩa tũngĩka nĩgetha tũteithĩrĩrie respiratory system yes thank you so much 22989 muthikiriria ungithie mwena ucio kunyo gutwariria haiko hena kiurio ngenda kuria Karo your health coach ona kiario haha yes riu ni ndoka tondu ndina ni ndiraiguite kahoma the day before yesterday tondu ngoretwo thabarĩ-inĩ na last week gĩtinda thabarĩ gĩnoga gĩtinda thabarĩ ningĩ Monday Sunday ngĩkinya Monday ngĩthiĩ Naikuru ngĩdathiĩte kũhingũra nduka kũrĩa Naikuru koguo ti mũciĩ mũnene wa Naikuru wow congratulations by the way thank you so mũikari wa Naikuru ndarabatara gũka thĩka mũikari wa Naikuru ndũgũbatara gũka thĩka rĩu twĩna nduka nene mũno hau Maumbini Plaza kũrigana opposite Family Bank harĩa Kenyatta Avenue hau upstairs shop number 17 nĩ ũgũkora Chebet na nĩ ũgũtungata motungata mothe ma R&B kuona kũ Naikuru yes so that ndari kũ so ndarikia rĩ ndainuka rĩ nona thabarĩ ĩyo ndauma thabarĩ ndaihu ndokire Sunday ũtukũ ngĩthiĩ Tuesday rũcinĩ rĩ ndarokire wĩra ai ngĩanjia kũigua heka ũndũ ũigua heka ũndũ karĩa ũiguaga so ngĩmenya bas rĩu wa mbere ndihurũkĩte ũrĩa kwagĩrĩire ndenda rĩu mũthikĩrĩria rĩ akeĩtaga kamũcemanio homa yoka rĩ watiga kuona ukamba gutiga kuona homa kana kuhingĩkana kwa maniũrũ kana kũremwo nĩ kũhihia guoka rĩ ugatiga kwamba kuona
maundu macio ndenda urore ni maundu mari kurirwa wa mbere ndaririkanie ndihurukite waga kuhuruka mwiri waku no gukuhura no gukuririkania no urehaga ni utumaga nginya respiratory yaku ikorwe igikate aya ngicoka ngiririkana atiriri thabari no yothe thiete ri ni rari na rukungu koguo ni kuga rukungu ru naruo ni rwakate ni rwa ni trigger number 3 ngicoka ngiririkana atiriri ihinda rĩrĩ nĩ season ya heho tarĩu kũmwe ndĩracerete kũrarĩ na ũrugarĩ kũrĩa kũngĩ kwarĩ na heho ciatukana ũguo rĩ respiratory system yaku rĩ Ngai amĩũmbĩte nĩmenyaga rũhuho nĩmenyaga rũkũngũ riũa nĩmenyaga mũnungo mwega and such things na tondũ thikũ icio ciothe ndirarĩ kuo rĩ mũthenya ũmwe nĩ ndekire mistake ĩrĩa nĩ nyendaga kũheana personal examples ndauma thabarĩ thikũ icio ciothe ndoka ndakinya nyũmba rĩ nona ndiĩrĩgĩte nyũmba koguo nyũmba kwarĩ na karũkũ heka rukungu kagiaga kwa especially rĩrĩa ũtarĩ kuo so kau nĩ ndakomire ũtukũ ũmwe nako so homa ĩno rĩ ti kuga atĩ homa ĩno ĩraumire ũguo niĩ nĩ ndĩracangĩire kũgĩa na homa ĩno so mũthikĩrĩria hingo ciothe rĩrĩa nginya kana gaku kathiĩ kũgĩa na homa wambirwo nĩ kwamba kwĩyũria hihi ingĩkorwo yumĩte kũ nĩ cukuru karathire karatũngana na kana kangĩ kena homa nĩ nyũmba kwĩna rũkũngũ nĩ nyũmba kwĩna ũgunyi mold tondũ kũguma ugumi andũ aingĩ matura na inhaler cia asthma rĩ katarĩ ugunyi wĩ nyũmba no kwaga magete guthambia nyũmba wega koguo ukathambia ukarora mold so mold ni affectaga ukarora immunity yaku ihana ta tondu gukorwo na thina wa gukorora thina wa githuri bronchitis pneumonia icio ciothe ni cirehagwo ni cikaraga ni ciendete guikara handu hena immunity kana jesi ciaku ciethĩ no ririkana ni twekete show ya jesi ciaku no ri ungicimenyerera ungiona homa ni yakiria thikũ igĩrĩ wĩ mũndũ mũgima umenye riu we jesi ciaku ciethĩ wagĩrĩirwo ni gufocus na kubuild jesi ciaku yes so iyo Tuesday ngithie ngiruta wira na no ndakinogire wega ira ndiraigua ndarikia kuruta wira ri ndenda gukwira uria ndirekire nigetha muthikiriria nake aigue nigetha no korwo he kaundu angika riu uguo uraigua ri homa ino riu hau ikinyite ndingikugwatia riu nikirite gikiro kiu nikicithiaga na gikiro he handu ingigwatanio na he handu itangigwatanio niki thaici ndirathire ndiramerugira wega ndiramira ni thengio ni gugiuka na ora no wakika uguo no riu uma uinuke so kemira giki kiro imari ni mwiri wakwa urageria kuruta kemira uraruta bacteria icio na virus icio cina kuthini wakwa uguo ndiraigua gucungirira ri ni tondu mwiri wakwa urerwo thiukome nigetha hote kuhona wathie rĩrĩa wĩna homa nĩ ũgĩa fever rĩ nĩ kĩheo tũhetwo nĩ Ngai gĩthini wa mwĩrĩ witũ gĩũke gĩgũteithĩrĩrie jesi ciaku kĩinainio ũguo tũrore haiya jesi cia Wakarĩndi na cia Kamonde cihana atĩa koguo fever ti wethũ ithuĩ tũrũaga na thũ tũrũaga na fever tarĩ wethũ twagĩrĩirwo nĩ kũrora ũimĩrĩru wa jesi citũ cihana atĩa yes so ndarĩkia wĩra ndiramenya wa mbere nĩ batiĩ kũhurũka no itanahota kũhurũka ndikũhota gũthiĩ kũhihia wega so ndĩrathire ndiracaria nĩ ndikaraĩ kanene karaĩ ũngĩtoboka karĩa andũ metaga jacuzzi na ũgathiĩ kana ona ũngĩũka kũrĩa Thika mũciĩ mũnene handũ tũrindaga andũ bathtub-inĩ so ndĩrathiĩ ndĩrekĩra maĩ mahiũ maĩ rĩ wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũnyua maĩ hĩndĩ ĩrĩa hingo ciothe wĩna homa kana hingo ciothe wĩna thĩna wa gĩthũri andũ aingĩ matinyuaga maĩ maĩ mekaga atĩa mathiaga makageria nginya gũtwekia kĩmira gĩkĩ kĩingĩ twĩ nakĩo magagũteithia boost jesi ici ciaku nigetha cihote kũrũa nacio itanamba gũkwĩra ndĩrekire ndeke njoke na thutha ngwĩre atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maniũrũ maku na githĩ gũtirĩ njuĩrĩ nĩ cirĩ wĩra wacio na nĩkĩo wonaga na nĩngwenda mũthikĩrĩria emenyerere mũno ũmenyagĩrĩre kana gaku gatikamenyerage kũhihia na kanua tondũ kanua gatakĩrĩ njuĩrĩ kanua gatakĩrĩ gũcunga ũrĩa Ngai ombĩte gũcunga angĩkorwo mwana waku atindaga hinganĩte bandiũrũ ũguo kana we ũtindaga hinganĩte bandiũrũ ũrekaga kanua gaku keke atĩa rĩu kanua kahihia rĩ haha he tũnyamũ he tũindo Ngai etwĩkĩrĩire haha hakuhĩ na karĩmĩ haha hena gũtĩta tũ glands tũteithagĩrĩria kuga nĩ kwaingĩra kĩndũ nĩ kwaingĩra chemical reke twambe tũkucunge hau kĩandanda hena tũngĩ twĩtagwo tonsils njiguaga andũ makiuga niĩ mwana wakwa ena tonsils tonsils nĩ kĩga tonsillitis nĩguo infection so mwana waku ndarĩ na tonsils mwana waku ena tonsillitis we ndũrĩ na tonsils so
tukae tuturi ni Ngai wombite dustbin yaku ya muthemba to ni amenyete ENT ears nose and throat citunganire haha so Ngai agitwikirira tuindo twega twa gucunga nigetha giko kiu gitikae gukira naku wira wayo ni kurogota bacteria virus na rimwe ni turaka ni tuihuraga tukaimba hendio niguo uga ru mundu ucio agia murimu agerwo ena inflammation ni kindu giukire guteithiriria nigetha tuhote gucagura gukua giko giki giothe kaihura ka dustbin gakajia kuimba gakajia gutura riu hendio niguo thia thibitari ukaheo antibiotics nigetha kagerie kuruta inflammation giko kiria karogotete jugaga ni tariri nta dustbin riko gwaku ri urugagira riko gwaku kiruganire ka dustbin kanini kaihuro twaraga dustbin hauja yarikia hauja ri utwaraga na kuja kanjwi gokekoya uguo niguo Ngai atumbite kuguo rira twathie twaruta ngai iria Ngai atumbire ri dustbin itwiri rogotagwo no tutikaruta ciana ngai icio ni turioka kwaria cia ngahe mothe tukwaragia oro no tuyurie tiri dustbin wakiruta wagiteri uri dustbin irathie mini riu ithiaga ku wakanjo aya ni turioka kwareria riri lymphatic system riu nayo ni different side no ngenda gukwira atiriri menyerera muno gutindaga ukihiana kadua tondu Ngai agikira maniuru maya njuiri agikira glands icio na ciko cithiete nginya hakiri na nikio he kindu ngigucio uguo igwe gathie nginya mutwe ono ngithie guswim uru mai maingire maniuru igwa mathi mutwe niki hena connection ya guku na guku Ngai ni mumbi wa indo ciothe na nioi and he is the best architect so menyerera maniuru maya hindira maniuru maya mamenyera kuhingana mahinganagia nginya maitho igwa nginya maitho makigusana so it is very important nikio turariri horo wa respiratory system to nimo maya matukinyagiria nako na kou mahuri-ini so maniuru maya maituri turi memenyagirira ata so ndarikia mai maya wana wanyu ari ni meguguteithia no ningire ndirathie ndiroya karai ndirelinda ndamba ndirekira cumbi wika witagwo Epsom salt niki ni ndiranogete ndirendaga muscles ciakwa ci relax hau iguru ri ono ngiuka gutucerera gwitu spa itu tugwikagirira mahuti mahuti maya ari gwikirire njaya mai mahiu ngekira mahuti maya ihuti rimwe njikagira ni mufao kana munywa mai mufao kana munywa mai na ni twendete kugura muno maguta ma eucalyptus guthikire ni andu ingi ni moi ni huthagira ka eucalyptus oil kana ka eucalyptus crystals na ciothe ciiguo nacio no ngwendagiria no akorwo gwaku ni kuri mufao urabatara mufao o mai ni mahuti macio maku ugicokia maitho na thutha ugicokia mecia na thutha uririkane tene twagia homa twekagwo ate kana tutanagia homa wekagirwo ni kirae mugekirwo mai mahiu mwaco amwe kuriko na muringiti mukahihia so ihuti ria mbere ndirekirire ni mufao eucalyptus ihuti ria kere ndirekirire ni kamodia jira mahuthirite talit mali huthagira ta tissue maigoya is naona nikyo huthagirwo tissue tondu ni antibiotic ni antibacteria si antibiotic antibacteria na nikyo ungimenyera kuhuthira maigoya ndugiaga hemorrhoids kana piles iria cigiana gukuthutha andu atene ni moi maigoya ndi matwarite rabuga menya mena antiviral na antibacterial effect so maigoya na mono maguteithagia to niki gwikire nigetha tutuge wina homa kutiri ni ka virus gaikokire gacaria kundu gwa guikara na nikendete urugari koguo gokire gaikara urugari-ini ucio ka kuhingana hau na nikio kororaga ogerie gukaruta na nikio ruta kimira nigetha ogerie kuruta so maigoya ni mateithagia kindu gia keri kindu gia gatatu ni ihuti ndiwiri kana muni muri wiri tagwo mahoithia na thitagwo the tree of life actually ugo niguo ritwa riayo the tree of life mahoithia ri tene twa ungiakorirwo na thina ri mahehagio ta mbembe ugacoka ugekwo ako wina kironda kana gukuka ukahinyo no ni hau ni gugutumira mbica ya mahoithia ihuti ria gatatu ndirekirire ni rigiritagwo asthma plant ngeretie gucaria ihuti riu ritagwo atia na Gikuyu na ndari caria haha office kwanyu haria nja ni rikoragwo riri ingi muno rikoragwo gurithiete uguo ta murio na niria maundu maya mothe ndirakwiraniria
so ugekira maini macio gacoka riu na no wende ndekirie mahuti mangi maingi riu ngekira mint ngekira thyme gacoka riu gatofoka maini macio thiini we thiini wa mai macio ri wa mbere ni uramahihia ukimahihia kimira kianjagia guitika but also ngothi yaku ndakwirire gaka nikuo kanua gaku gaka niko kanua gaku gakeri kiria utangihota kuria na kanua ikira haha na by the way mahuti macio mothe ndagweta ni manyuagwo angikorwo ni na mathaa ma gwitofokia oya maigo ya thambia ikira maini mahiu nyua mai macio homa eni wow tanyitirira hau ndera guthii kwa Auntie Fidelis Wang'ang'a nduthathi ta muthikiria nyirikitie kwihanda tabita mukrema ya mathathi ta thiini wa studio twina Karo your health coach twi githomo kiuria giaku ikorwo wina kio 22989 thathi ta na ndagika imwe Miaraho. Maya ni mamwe ma maria mari metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa thita. Anyiti itemi mwena wa Kajiado ni magaciritie kampeni ya kwarahura atumia na niguo gutigirira ni merugamia na mehanda wega. Ni itemi-ini ria kuhurana na mitugo ya unduire muhituke ni mahinda na wagi wa githomo maria maragithagia atumia kiene na gutigirira ni merugamia wega kiwonjoria. Ni wacuka wa kiarie urahinyeci akiaria hindi ya gikaro kiria kihaririirio ni gikundi kia Hand in Hand Eastern Africa kaunti-ini ya Kajiado na kiria kirehete hamwe ikundi itiganite oro undu umwe na maofitha kuma thirikari-ini nene na ya kaunti. Josephine Chege murugamiriri wa mihango gikundi-ini giki augite unduire muhituke ni mahinda ni umwe wa muhinga munene kuri atumia gwikuria kibiashara. Tuonete kwina maundu maracangira ando kuremwo ni kuruta biashara na aso angiari ogo gwenda kwaria horo wa atumia ugakora hena maundu mamohete megie historia kana culture iria iragiria mahote kuruta biashara. Oho wagi wa mathomo kuri atumia no uracungiriria hanene ugukorwo mari atige na thutha. Nikio ithe ta shirika tukimafundithia horo wa maundu ma haki ciao na kuhota kuruta biashara wega ni turangazia maundu mau na niguo tuhote ku break icio barriers iria iramagiria kuhota gufaulu biashara-ini ciao. Kugerera unyitaniri wa anyiti itemi aya riu mubango wa guteithiriria atumia gwikuria kiwonjoria ni uruguritio na uria utanyitwo guteithiriria atumia icigo-ini itiganite cia Kajiado gwikuria kiwonjoria. Steven Njane kia ngatho ni ukona mradi uyu wa Business Beyond Barriers na rira ria kurutithia wira ni riega biu tondu turacokia ngatho ni unyitaniri wa various departments kuma county government of Kajiado, national government aria mekiria gukinya guku na hamwe nginya na macifo maitu. Tukue na wale ambao tunafanya kazi nao pamoja, government, national government, county government na wale ambao wanafanya kazi pale kwa grassroots, na pia tuna identify na kumap wale tunaita stakeholders ambao ni NGO pia ambao wanafanya kazi hapo ili tusaidie watu wengi kwa mambo mingi tofauti na yale ambao tunafanya. Maya mothe ni itemi-ini ria gutigirira ukiani wa hukio matura-ini na atumia ni magia na king'otore mihuko-ini yao. Shadrack Morongo Mothe, we are looking forward to join hands together so that we can be able to alleviate poverty through enterprise creation and also addressing challenges, especially cultural barriers that hinder women from doing their business. Gerifotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiari. Family mwe kuma itura-ini ria Cheptiret kaunti-ini ya Uasin Gishu iraikara na wagagu thutha wa mwanake wao kurira bururi-ini wa Russia kuria kuri na bara. Josephine Chepleting augite murwe Keith Kiplangat athire kuo mwaka muthiru na ni marakoretwo makiaraniria indi thutha wake kumamenyithia ati bara gategate ka mabũrũri ma Russia na Ukraine ni yahorohetio matigana gucoka kwaraniria ringi. Riu maragikara na wagagu matoi kana mwana wao ari muoyo toria Salome Murugi aratariria. Josephine Chepleting uria ni nyina wa Keith Kiplagat augite ati mwana wake acaririo wira ucio ni murata wake na mweri wa 10 mwaka ucio urathirire
akihota guthie nginya bururi-ini ucio no thiko nini tu thutha wake kuingira mbiraru-ini ya bururi ucio matiahotire gukorwo makiaraniria. Keita aliondoka on October 30th akafika huko tarehe 1 November. Vile alifika alienda akajoin jeshi ya Russia tarehe 2, tukawa tuna communicate na yeye kutoka tarehe 2 hadi tarehe 28. Before akuwa offline akanitext asubuhi akaniambia, mam, tumetoka ile camp yenye tulikuwa tunaenda camp nyingine na nimesikia kuna ceasefire between Ukraine and Russia. Hapo ndio ilikuwa mwisho wangu kuongea naye. Niongereire kuga ati kugeria kwao kumenya uria mwana wao ahana ni kuringite ihiga, undu uria arauga ni utwarire miturire ya family iyo kurituha, na uguo kuria thirikari kuingirana na kumateithiriria niguo mahote kuona Kiplagat. Nimejaribu kutafuta usaidizi lakini sijapata. In fact nimekuwa nikijaribu kupigia simu MP wetu lakini hajashika simu yangu, nikamtext ako reply. So nimekuwa nikijaribu kutafuta usaidizi lakini sijapata. Ningeomba serikali wanisaidie nijue if kama mtoto wangu ako hai ama yuko. Ritana tariri rigikyo ni andu aria maikaranagia nao makiuga ati ngoro cia family iyo cikahorera wona mona mwana wao. Hakuna raia anaweza enda huko isipokuwa mambo ya serikali. Kwa hiyo vile Prime Minister Mudavadi vile alituhakikishia, tulifikiria sasa wale wameaga, wale bado hawajaaga, wote wangekuja nyumbani, angetafuta namna ya wale wote wakuje nyumbani. Kwa hivyo tunataka kuomba serikali ya kwamba hawa waathiriwa kama huyu mama Josephine huyu asaidiwe, aone mtoto yake amefika nyumbani. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, Jetago Salome Murugi. Metha itu ya mohoro iri mihango-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njira gwithirana wega ikihanda thaa 7 miaraho wanyitanira nanie Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi iria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro Hybrid Seeds and Seedlings Center Nyodia Naivasha ni njorua cia uciarithania wa waru ta Wanjiku, Shagi na Unica, o hamwe na miunguro ya mithemba yothe ya mboga ta Victoria, Gloria, Proctor, Broccoli, Cauliflower, Herbstar Basil, Oregano, Sage na Terragon. Ukogura miunguro ya mboga riu bure raura. Ura 0769 529 449 waranirie na Jerry. We munyiti ogeni Hybrid Seeds and Seedlings Center Nyodia Naivasha. Hybrid, advancing technology in agriculture. Twe mitambo-ini na twe live. Akaredewe. Nyitithagia mundu handibo. Uraia mundu kiuria mutacokete mitambo-ini, acokerie mitambo-ini, agacokia mitambo-ini. Thita muthikiriria ina ndagika 9. Good afternoon mucio tuginotana Inoro FM githaa gia thiririkano muthi ni Thursday atariki 2 mweri wa kana mwakani wa 2026 na itagwo Holy Thursday tondu rucio ni Good Friday tago weekend daihu muthi twako tuna favor tuna ndagitari itagwo Caro your health coach ni ukoretwo kimuriria muno na nikio tumurehire no mbere ndaya areke tukwire ciegie murimu wa fistula tondu kambuni ya Royal Media Services amanyitanire na the Flying Doctors Societies of Africa na anyitite miage ni makuhariria urigitani utari na marihi wa murimu wa fistula. Urigitani wa mbiririe o tariki 31 iranye urekagwo no umuthi urathie na mbere thibitari-ini wa Muri Rangers na Maragwa sub county na ruo rucio ari tariki 3 ni thibitari-ini wa Rifaro wa county ya Murang'a. Norikane murimu wa fistula kana FGF ni murimu ucungagirirwo ni ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na mutumia kaga urigitani wa naihenya na no ucungirie mutumia kuremwo ni kuhingiriria kahinda kanene na kanini makiria kuri airetu anini aria mahikithagio kia hinya. No murimu wa fistula ni urigitagwo no karigiteka. Nyondo horo makiria no hore thimu namba 0800 722 600
na ndukurihio ona teni eko na ndariri ici ringi nyurare mo ni kuingiria kahinda kanini ona kana kahinda kanene na rikorwo wathie umuthi thiini wa thibitari wa Murira Njaza ona kana wa Maragwa sub county ucio ni muikari wa Murang'a county na rio rucio ari Friday andu magikungwira Good Friday thiini wa thibitari wa Murang'a ni gwakorwo na uthurimi na urigiti wa murimu wa fistula na tuga kwena mwihoko kuri atumia a Kenya turi hamwe ni tucokereirie kana ni tucokereirie gitio kuri atumia aito aria magomeirwo ni murimu wa fistula urigitani na uthurimi wa murimu wa fistula urugamirwo ni kambuni ya Royal Media Services. Asa atumia aito makorwo na confidence maboi murimu wa fistula nyurehaga ringi ukaigwa mundu nyara confidence tondu wathie muingi-ini no uriona guthukire kidogo no kwina mwihoko ngindonire agitariria kanitha kwa Ng'ang'a na ni maraheagwo mugate kanitha-ini ku mararumagio Miracle Working Bread ule maraguraga ngiri Miracle Working Bread ne ngiri na ukarumio ukaruta ngiri ukarumio ukaruta ngiri ukarumio ukaruta ngiri haleluya hamtaki zaragania ndirire araruma Nona ndirarumire aroneka ngani egutonga ika raini ani marabanga raini aikenya kire mugate mugate ciraumirie atia wathimwo ri na kinyirie 60 ngiri 60 eni ma Miracle Working Bread ma umenye raini ranenehire ri karanyihio kire ararumagio eni kire ararumagio ri kiranyiha kiigane ikairia gate akora kanitha no kuo hena ka video gaguthakira rucio gagwikitwo ni Dr. Engineer Paul Kefisho ekeria horo wa makanitha na maruta na kina tondu muthi tuna dagitari reke twabe to deal nake rucio thoni Friday ri ndu agotwerekereirie ri tukaririo horo ucio itigwo the meantime muikari wa Murang'a county korwo mutumia na bina thina ucio twaria tawe yumirie ukoro kirigitwo toga murimu wa fistula ni uri kihonia gitagwo wakarite na nie gitagwo Kamonde na asante sana kinya kurebe kinyete kuria kwa tutu 989 na kwina SMS nyingi muno mwena ucio no mbere ya tuthomete reke twabe tuthome kuma kwi dagitari na ukoro kiuria kiburoria ni gigucokerio ro haha no ikorwo we na kaundu karakugia uraigwa na mana no wendeka koroga gicokio tutu 989 dagitari tuma haria ha maigoya na twa magweta mauga nyuma moime matisho aya ni de moime me no thondeke sai naguo baigi twarikanira ati ndagweta ritwa sai ukeheria iria na macani na sukari moto-ini waku ukamenya mai na mahuti mai mahiu kiria njitaga sai ni mai mahiu na mahuti na matitherukagio so no nywe no ya maigoya nginya hindi ria wina any skin disease ni mateithagia so maigoya mewira muingi muno to tissue tissue ni mateithagiriria kunyihiriria na kuteithiriria kurigiriria hemorrhoids maigoya mewira muingi muno muthenya muturuka twaririe maigoya muthenya mugima na tutikarekia na maigoya ni mithemba mingi no maria tui magicagi maria makuraga na kuu macio ni ndirariririo horo wamo tondu ona oregano no maigoya no family ya maigoya ni andu aria maruga na oregano na ndui iyo no family ya maigoya so ni ndirahuthirire maigoya kumethamba namo na kumanyua da girikia gwithamba gutoboka na he mundu wa njuri atiriri nigetha tuthondeke mairi na kuhihia ri cirokanira ha ndirabatara kunyua mai nikirira ndina homa ndenda gukwira atiriri muthikiriria ati kuma haha nginya hari urithie mahuri-ini maku ri ni kuri kimira kiega reke tugite kimira tiga kigikiuma hindi ya na to respiratory tu nginya ngothi na guku mwiri-ini waku ni uri kimira kiega Ngai ombite gya guguteithiriria so kimira giki respiratory system yaku ona wanyua mai ni teithagia kuhuthia kimira giki tonona kia mata muno niguo gikuhinganagia gikahingania gya kuhe asthma gikahingania gya kuhe bronchitis na indo icio ingi ciothe so mai mateithagiriria gutwekura number 2 thiini wa mahuri maku hau thiini wa to cells tu ni kuri tu mai tukoragwo kuo nikio rabatara kunyua mai mega nikio he mundu waria mai na kuhihia ricirokanira ha na mathiri ino ni H2O ikire ona oxygen ndio thi guteithia mwiri-ini waku so uguo niguo cirokanira so nie ingĩigua homa nĩ yoka rĩ ndoraga ndĩrethamba na kĩ nyambe
honie ngothi yakwa na kiria kiagirire. Number 2 kuhihia angikorwo ndwina mathaa macio mothe ndwina karai kare ari oya karai kabeceni tua mahuti tua hena huti ritagwo riri gwitu twita kagiri no githungu ritagwo lantana camara na nirirario muno ndirona andu guku magire cambia na lantana camara Ego kodia bisa ni uri Lantana camara ndi kuri mundu gwitwo Muruganake riu hanake ni ateithagia muno wira wake to Muruganake Muruganake ona ngai ni ateithagia kuhonia Muruganake onake ni ateithagia so taru kiria njikaga kuria thiini wa R&B ni tuguthondekeire gacai twitaga indigenous tea karia ndukanitie muthunga mubangi mucege Muruganake na herbs ingi to kunyua tunyuaga ona gwithamba ni ndithambaga nako kana ngigwa hoba ndi ya kuremerera ikira mai-ini mahiu kurikana muringiti hihia that's it so ndenda kuga atiriri umuthi tuguthoma kumenya atiriri maita maingi ona indo imwe tuthiaga gucaria nako citikoragwo tukoragwo tukiya stress ya gucaria mbeca na ni kindu wina kio hau nja haku so ungiona mumera nguhupu ni tukuhota gupost bisa icio cia mimera iyo tuwikira online nigetha ta asthma plant ka Wanjiru mwikuithia Wanjiru ria muhutagia ugwa ke kuithia ona akiagiteithagiriria na githuri nduge twabe tudina asthma tondu ina andu aingi muno andu akuru anake ciana twabe tudina utumere makuthira ki okay haya mundu uyu ri wina asthma ri andu aingi makwiraga atiriri ni ndaciarirwo nayo riu ucio no tukauga atiriri na he kindu twendete muno ku blame ithui sana twi Africa tukauga family itu gukoragwo na thina uyu ni njugaga atiriri gutire family koragwo gutire family yobitwo ni ngai ina thina ucio kiria twikaga ri na muthungu ugire atiriri that genetics no ciekira mucinga waku the bullet but lifestyle newe fayaga so ngikora no aciarirwo na genetics cia asthma guthomaga muthenya ungi ndirathomaga uhoro wa mutumia kana gake gaciarirwo na asthma ge kanini muno riria age kario kanini niho ambirie gucenjia lifestyle yako umuthi ni muthuri wina ciana igiri na ndari age asthma so ndirenda gutariria mundu wina asthma tiri one of the many foods tukwambia na kiria ariaga gigacungiriria kimira giki kumata muno kiamata muno akahingana ndu arikani kuhingana akaremwo ni kuhihia so wewe na asthma hau agikorwo ni kwenda kwamba guteithia kunyihia kimira giki wa mbere tweherie completely irio iria citagwo highly inflammatory foods ta iria na nijo ya andu aingi mendete iria iria ni riuikaine na kumatia kimira kiu makiria ngano ni riuikaine na kumatia kimira kiu makiria ni wa maka irio junk food sicio ni simatagia kimira tondu mundu wina asthma ni kuga kimira yake ni kiramata na ni kingi turageria kurigiriria tungigitweka twekia mundu ucio ni anywe mai mundu ucio ni ari irio citari na process nyingi citari processed irio nyingi mundu uyu wina asthma ni amenyere guteithiriria respiratory system yake na munungo iria miega wa mbere ambe eherie ugunyi bedroom yaku okira ukahingura ndirica nguo ciaku kambura no na ndware macuragia nguo nginya he handu ndathi bishop ndathikiriria kiuga te nguo icio cingikugwira no ukuire bedroom eho acuragio makuo yani mundu ucio ena wina asthma no bedroom yaku nginya kuingira tu molds ici harite ku warikia hau nginya muringiti wihumbagira muringiti ucio nduri wa utwara njagu utariwa ndwikaga atia the molds and the dust and kiria ndenda kuga ri uhoro wa hygiene kiria urahihia sitting room yaku hikahia ki mundu ucio wina asthma ni atwikaga triggered ni chemicals ona chemicals so no korwo wi mutheru ucoke utinda ukihũthĩra air fresheners na chemicals no nyita hau haya no korwo wi mutheru no wikagira detergents kana mathabuni maria urahura na nguo iria ukomagira nguo icio ukomagira na ndionaga andu aingi muno makihũthĩra indo icitagwo atia fabric softeners icitagwo atia na gikuyu ici mekagira riu cia gukinugia wega no itume uturi uhinganite yo iyo no itume uturi uhinganite tondu ni chemical iri kutuhuthirite nigetha tuthondeke nyamu ino na riria wathie toro ri ndureke maniuru maku mahihie kindu kiega hura tu nguo iyo na thabuni utari very strong nigetha wiki ate so twari horo wa hygiene na nitwagwete horo wa kunyihanyihia chemicals iri uranungiriria mundu wina asthma ri na perfume icio ciothe
karukungu goka ni ari triggers ciake pollen ni ari triggers cia rukungu ni ari triggers ciake agiro ni kwamba kumenya triggers icio ni iriku amenya triggers icio ni iriku ri wokorwo muthi ni uthire town na kuma na rukungu ri ni kuga wathaka very soon no kugia attack so gwikatia wakinya musiri ukumenyera gustimaga nikyo to stimaga no ririkana hindi ya covid twastimire gukutarikiria tucokerere gustima na to mundu wina asthma no mundu wina asthma ni ateithikaga makiria ni gustima ugustima na kimahuti maya ndirari uhoro wamo no huthire eucalyptus agikorwo ina mahuti macio ri kuria nduka-ini ya kwa RNB twina maguta tuguthondekeire mega matari matukanie essential pure essential oil ya eucalyptus pure essential oil ya peppermint so ukanugera akorwo wina eucalyptus crystals tufurugu tutwiho tukoragwo tumathite kumana na muti wa mufao so ukamenyera gustimaga waga macio mothe ri steam na gitunguru gitunguru gwikate nakio gitunguru ndikioikaine nginya kuhingura maniuru ma mundu riria maniuru na guku gikorwo ona nduonaga riri nikio turazioha maguru niguo ngwenda gukwira ndrona andu makioha gitunguru maguru nigiteithagia na ku decongest ndegikie mai-ini mahiu no ikie mai-ini mahiu unungire wambere nikinunga uru wikaga ati ugitinangia gitunguru kurira oriraga uthi kimira giaku gititwekaga ukanjia go gitunguru kiu kiragiguteithia yes kindu kingi ungika ni woe turmeric turmeric itagwo atĩa na Gĩkũyũ ndiũĩ no tukumĩtwo ũguo turmeric wĩkĩre ũtukanie ũthondeke ndenda ũthondeke tũmaguta twaku akorwo wĩna tũmaguta twa coconut oil na turmeric ũtukanie ũthondeke a paste ũkahaka haha gĩthũri-inĩ akĩrĩkio kĩhinganire akorwo wĩna tũmaguta twa peppermint ũgekĩra haha na ũgekĩra haha akorwo ndũrĩ na tũmaguta na wĩna peppermint yo yenyewe gwĩkĩra maĩ-inĩ mahiũ kanungĩra no rĩu twĩkaga rĩa mbere ukariganirwo rucio na rucio rũu rũngĩ ugacoka uka expect answers so mundu wina asthma no muhaka astimage wakorwo ndĩ na icio ciothe ri ucarie mumero ucio ndirauga witagwo asthma plant ukuminungira na ni ukuminyua cai riu na ririkane cai tutirawita iria ni tweheririe iria sukari na macani riu kwi mimera ingi mingi no aririkana ni kwari uyu twarindaga naguo marigu witagwo atia itagwo atia nirutaga kahuti na guku thutha kahwa itina guku thutha mukindori utwakagwo ndutu hare handu tu in fact mundu ndona uga atiriri ati meragwo macamukie mikindori mena homa yes ono ngithi kwi mathai akirigwo meka mathai ndakorire mukindori wao mathiaga hwaini magithii makiingira nyumba macinaga mukindori muskwitu ndungikara nyumba wacha yes na mukindori mbegu cia ndicio cithondeka maguta ni maguta marĩa ndihaka mathondeketwo na mbegu cia mukindori so yes mukindori ni mundu ucio ni aramenya uria aroiga twacina twekagira mukindori mai-ini mahiũ so ndenda gukwira ati kindu kiu gothe urathi gucaria ndiri na uru na muguthi kugura karuma na ndui na ki no we na kindu kiu na karuma kega nyumba utanakinya hau ha inhaler ri na inhaler ithondeketwo na ki na ndithiti chemical maguthondeke nigetha maguteithie ku release na ihenya no ungimenyera gwikagwo gutwekia kimira ikiginya final ndukamenya ira ndirae na muiritu turutaga wira nake na ni ndira ginya ndamwire tacokera uguo video-ini okire gwitwa gambaga na ni ndatuire gambaga ona no tugambaga uguo rimwe because it's also very psychological atuire gambaga okire okire RNB ajiri gustima kwikage rucini akinya office agekirirwo eucalyptus turatarire twara ni mwaka na kindu na ndari agambogo ni atigire kuhingana so it's about lifestyle it's about the lifestyle ni thema yango ndari undu ngiatindaga gika ni koko yes so it's ayokera rucini kaigwani the sinuses agone kumenya triggers yake number 3 turenda turirikane atiriri mundu ucio wina asthma immunity yake ithi ono gitindo gikuthira inhaler na ndura boost immunity ni wira wa noti uraruta ko boost immunity ni kuga ati uraria ki stress ciaku cihana ati mundu wina asthma no akwire ati arakara ni ahinganaga na ihenya muno age stress ni ahinganaga na ihenya muno so immunity no yaku ri no agio ni kumimenyera koguo nyuaga mai maya ndirari horo wa mutaru ndi gacai kau ngwiraga ka muthunga mubangi na mucege he mundu wina immunity thi igakorwo i strong menyera kunyuaga ka hibiscus menyera kunyuaga kindu kiega menyera kuriaga irio njega tondu maundu maya mothe turaririria ungikorwo immunity yaku ndiri sawa sawa ndo asthma ndingikara hariwe bronchitis ndingikara
immunity yaku niyo muthigari na niyo yo ikuhonia ona yakwagĩa na attack niyo iguka ku counter attack. Yes, ciana cie mucie. Yes, no homa ciana cie homa tugwika tena ciana ici na riu homa ciana ici ri wa ati muciheaga ki ciana ici ndui musitana rwara ndui mukiheaga irio cihana atia makiendaga chipo na sausage na kajuice na minyongoro ni undu wa kiria ndui matiendaga kuria indo ni maremi matihota horo wa nduma kai mwana wakwa regire nduma kai ndaga lettuce riu ciana icio citigũkĩaga homa na citigũkĩaga tonsillitis tondũ immunity ya mwana ũcio ĩkũ ĩthĩ ithuĩ twahinga thukuru twekaga atĩa twathiaga kũu mũgũnda ũgateng'era tĩri nĩguo kũheaga immunity tĩri witũ nĩ twakĩrire chemicals ciothe cia mĩthemba yothe kana kautu ithuĩ nĩ gũthaka twathakaga mwana wa thikũ ici ndarathaka atũra thimũ-inĩ kana tablet actually mwana ũrĩa ũtarĩ tablet iguage mũmene mũno nĩ mami wao. So we need to start with boosting the immune system. Na mwana rĩ homa nĩ igĩaga tũnyamũ tũrĩa ngwĩrire twĩ haha na tũtũ rĩ twanjagia gũthira twanjagia gũthiĩ tũnyihĩte nginya around 6 years nĩguo twatuĩkaga nĩ twathira no tũngĩgĩa infection tũkaimba. So mwana ũyũ rĩ ũririkane nĩ arabatara gũteithio koguo kũgĩa tũhoma tũingĩ rĩ ti thĩna tondũ ka immunity gake karĩ othe we mũciari no agwo nĩ kũ make sure ndaragĩa homa nyingĩ maita maingĩ na homa ĩno ndĩraikara wiki 2 tũgacoka tũgeka ũguo mwana ũyũ arwara rĩ tutengeraga thibitarĩ na niĩ ndirĩ na thĩna mũndũ gũthiĩ thibitarĩ mũndũ nĩ athiĩ thibitarĩ angĩkorwo nĩ ũraigua nĩ emergency twathiĩ ndagĩtarĩ dawa iria kũheaga nĩ antibiotics na antibiotics nĩ mĩthemba mĩingĩ na ciombĩtwo na maũndũ maingĩ mwana ũyũ warĩkia kũmũhe antibiotics rĩ ndũcokaga kũmũteithia mwĩrĩ wake ũcokania kĩndũ kĩrĩa kĩanyihirio nĩ antibiotics ici. Antibiotics twanaria ũhoro wa kombucha ngakwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ngati yaku nĩ kũrĩ the good and the bad bacteria na ni kuri activity nyingi muno cithia na mbere. Good and the bad bacteria antibiotics ciaingira mwiri citimenyaga kana ciguthiite kurwa na homa kana ciguthiite kurwa na dandruffs kana na whatever cithiaga kurwa na cicenjagia gut system ya mwana ucio. So wona warikania na antibiotics ndagitari mwega ni akwiraga ni ubatie kunywa prebiotics. Kwina arĩa makũheaga prebiotics immediately. Ithuĩ nĩ twaheire mwana antibiotics atĩ inania mwana ũcio ahetwo antibiotics mĩeri 6 ũmũsuppressete nginya nĩ ũcio na marĩtwa ũsuppressete immunity yake mwana ũcio nginya wathukirie nginya ngati yake mwana ũcio agĩkinya matukũ ma kũgĩa kahinda gake ka mweri ndagakĩaga kũgĩa menstrual cramps mwana ũcio akinya gũkaruta mbegũ ya gũciarithia citigakorwo na hinya. So waninira mwana ũcio harĩa hanini nginya mutumia wake na muthuri wake wamuharaganĩria mũtũrĩre hau. So abuse ya antibiotics ni kĩndũ kĩmwe tũrona kĩracũngĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ mũno na abuse nĩ kuga atĩa nginya ndũnaheo nĩ ndagĩtarĩ nĩwe ũthire chemist ni pharmacy akoragwo wa gũkũhe ndawa ndakoragwo wa prescribera tarĩu hakarĩte akĩrĩwe ũthondekagĩra nginya gakwa akwĩra karaigua ũguo kamwĩra thiĩ ũnyue ndawa fulani ona wakwa iguaga ũguo. Yes. No tura make mistake. Na nĩ wona igua ũguo. Yes. Abothio mũhihinye nda. Yes. Nĩ ũkũiguaga ba. Yes. Ũmenye nĩ rĩra rĩkũmugia. Ĩkũmugiaga. No arathi na mbere. Mũgũrĩra thĩgĩtwa ndaĩ ndagũrĩire wakwa. Akamũnengera. Imagine. So nikio ngwĩthia atĩrĩrĩ genetics rĩ no ciĩkĩre mũcinga witũ bullet no lifestyle nĩwe egututhaga gweka kwira atire agikorwo ni mwana ucio wa mumenyeria antibiotics na ndumuheaga probiotics twarikanire ni irio gagatu na kugagata ti soa ndirauga fermented irio unginyua kana ungiria fermented iria ciguthii guteithia gucokania gut yaku no unywe kombucha no unywe cũrũ mugagatu no unywe yogurt ni probiotic no kai hena discussion nene muno tondu yogurt ni tuthukĩtie uria tuthondekaga haya no ugagatie kabici no ugagatie kimchi guti kindu gitari kindu kigagatu giguteithia gucokia gut bacteria ciaku so ithuĩ aciari nima njitikirio na hinge maitho ngiugo guo ngihoya tu kimuthaitha tu muthikiriria ma please ndaguthaitha wewe muciari wa mwana tiga ku abuse antibiotics please matiga gutengera kamũira tengerete abe omu steam abe omuhe immunity abe ogerie
please tafadhali. Mario Fidelis. Yes. Hai, uhoro wanyu? Ni mwega muno. Ndina kiuria tondu wa mbere ndaigua ndahutio ndi muciari. Ndaigua takaro nginya atuika personal. Tondu yo menyongoro niyo ndigire ndaruga kio. Yareta menyongoro. However twihaga gugithoma. Yes. Na niweka wega ni kuga uhoro wa guhe ciana irio ciraki boost immunity. Ni nyuma na kiuria thutha wa gukorwo tukirwo twitheme na antibiotic kuhuriria ciana dawa ciina homa. Ni tukigua kwi method ingi. Tariu karia tuhagirira gitunguru maguru karia kuigua karindi akiuga. Kau ni tugeragia ukomaniriria gitunguru kuguru-ini kwa mwana agikoma na ngamu. Hegi ngwendaga unjire kana ni twikaga uria kwagiriire. Okay. Tutinangagia gitunguru ugatukania na uki. Ugagikunika kirest for a while. Yes. Ikahana ga syrup. Then riu ugakundia mwana ogaciko no kimukundia ri ni tuhinyaga kagatimu ka juice ka ndimu. Ni effective kana no? Very effective. Na no wongerere garlic kana ginger tondu na turmeric indo icio ciothe ni natural antibiotics. Ngai ni atuhete antibiotics icito. Riu haria nyonaga tutekumenya wega ri ni githimi tondu turakihana kiundundo. Oigua haya ukamukundia. Riu nere githimi kana guthiaga ataka mundu negirwo gutukana na tumai. Gugucokeria no ndu muhuthu. Twana tu twaku ri tutiri na miaka igana ine niguo. Twana tu twaku tuheaga irio atia umenyaga gaka kariaga irio cigana atia na gaka kariaga irio cigana atia kuringana na wa mbere miaka kana na appetite ya mwana. So gutiri mundu kwiraga wewe muciari wake ni umenyaga niguo. Haya kindu giki uramuhere gitiri na dawa gitiri na chemical uramuhe kauki katukanitio na gitunguru koguo ni kindu kiega kindu natural. So no urore mwana wa miaka 2 umuhe gaciko karia kanini no urore mwana wa miaka 10 umuhe giciko kiria kene kuringana na uria uwi na kuringana na uria urona hinganite. Thegio. So ici ni irio urahe mwana ti dawa indo icio twaragweta ha ni irio urahe mwana ti dawa. Niguo twambiririe kurora indo ici ta irio no ti dawa. Taru he kindu gikoragwo njuki ni ri chemist yao njuki ni athomithirio ni Ngai njuki tu ni mumera uria uwi gwithondekera pharmacy yake. Na thiini wa njuki thiini wa mwaturi he kindu tugethaga gitagwo propolis. Propolis ri ni antiviral antibacterial ni kanyamuka hindi akahihitwo muno ni karuru muno no rimwe ni tutukanaga tiru ngiuka haria duka-ini yakwa ukora propolis itukanitio na kauki kani. So ethiaga it is very effective na kweheria nginya tuhoma kwa njira indire tatukanitio na kauki ikagirwo haha tu drop twiri haha. So ne kuiya tuiyaga kuma kwi njuki. Ungimenyeria mwana waku kumuheaga ndirauga ningi tu abuse uki tondu naguo uki ni tuthukitie pure kainde mwire andu a Ngai uki ni urekirwo ndironire turekirwo Ngai mwathani atuiguire tha uki urekirwo matakataka maingi muno. So propolis mutiari ucio wina mundu munini tuheaga ungiuka haria ari ni bitu kuheaga propolis na black seed oil tugagutukaniria wega ugu ndungihota gwika uguo. No gwenda tucoke thutha hindi ya covid ri tutianyuaga garlic turmeric ginger okay na kina na nitwahotaga gutofora twatigire niki ate tondu covid ni yathire because we are talking about viral infections. These are viral and bacterial infections. Why don't we do this? Na no waugire ate turmeric na cloves na cinnamon makasikirwo mucere-ini uria pilau ihorugagwo ina makorogoca ina makaragatha ni rwale pilau ugakora urutage miti uguo. No waugire no how tu tungikira na ithui muno agikuyu ni twetigirite spice ni twerirwo ni mundu ndiu kana ni guthuka thukire mutwe mundu ucio ndiu atwirire ati spices ni cirehaga ulcers akanini ndi ulcers digire spices no wakwirire. Who said you can only cook them? Ugigikira mai gwiraga infusion wikira mai ni mahiu unywe. Turmeric. Yes, ka turmeric uguo ka ginger, ka cinnamon, ka garlic uguo kindu ta kitugusa umwe atumia aria kuruma kiweni hendi twameragia ni ona ningirikana tugikura mai maitu ma kunywa mekagirwo gitungusa uguo kiria wika no ukinunga uru no hatikire thina. Kitugusa umwe ukuragira me igunyo ciothe. So in short I'm saying Ngai ni akuhete indo ciothe utanatengera guthie ku overwhelm mwana waku na ginya tonsils icio murathie kuruta ciana tonsils mukathie kumaruta tonsils. Really
I've even seen children lose their lives. Tusoke mwana ucio akinyia miaka 20 ukajia kumunegenia ndaraciara. Na niwe? Ukajia kunegenia mwana wake wako akahenda ndagiaga mwana. Ithu twaragire ciana citu uginya hinya wao kuma maria nini. Childhood trauma na tukwaragia ajagia hau. Kwi mundu wonaga ndawe munene ginya akaigua gutahika. Kana kwi ungi nawe wetikirie ginya ngirio ni ndiatungania na mundu anjirire ati anyua njohi. Na anyuanagiria na mara moja nigetha ndakario ni mutwe, so a preventaga mutwe headache in the morning. A preventaga headache na nona wari oha wari hau warikiria ukahotha ichi ucio akiri uguruki ugukira ruchini ohana kana kai na inyu mukundehera mbeca ni undu wa gastritis na ulcers na ndui ithi na mbere ni maraigua Ngai ni atumbire ginya mimera yaku ni na hangover. Ngai ni mwega. Ngai ni mugi. Ni ugutwigera wa karindi. Ngai ni mugi ni nende ni ngukuhe medicine ya hangover. Ni arenda. Na ni resa. No, na wanyu amenyero na wanyu onywe lita cigana undu kuri yo handi nduzoke uriuke. Tried and tested. No ikaka mumera ndakuonire getagwo milk thistle. Milk thistle ona muri ugitungana nake uguo muhe. No gukira ngiukira. Muthunga, nona muthunga ure mwitaga muthunga kana mahiu kana whatever muhe ya thungura. Miri yayo yukagiria muri uguo. So hangover tiga gucaria dawa ya hangover kuria gutari kuo. Mimera kwinayo Ngai ni mugi. Very smart. Ngai akumbire kindu giothe. He mundu akwira atiriri Karo. Niko na kijana anakohoa continuous. Akunywe nini? Sasa the first question is anakohoa first of all danauga ni kijana uigana atia. Kijana warakohoa niki ni to kwina homa season ino kana aturaga akohoaga. Tambe kamwiro gucokeiri icio ciothe tambe muthondeke immunity yake. Kuri oriri akorwo wi hakuhi na nduka itu thie hau nduka-ini itu mere urendaga cai kehoka boostaga immunity oguo gagucokagiria thakame oguo gagwikagira na ihenya oguo getagwo indigenous tea ndukanitie kimimera ino hamwe no mai ni ugwikira mahiu muhe andu ingi manjiraga ciana mwana wakwa ni aregire so birthday muheaga ciana keki hallelujah na manyuanagiria na ki reke ndige ni nyi murauga ti ni manyuanagiria na ki thie ina mbere na kunina immunity ya mwana waku maigi hathukaringia thondeka kahibiska nginya super dip netoire maigia no yagani ni moka reke nguhe thiri oya ka hibiscus tukania uthondeke lita 5 cia hibiscus cia mai mahiu hekira ka hibiscus na zigatiri rangi kana korti ugo beetroot ndiri rangi exactly ikira uki na hau thini wikire unga wa mabuyu baobab koroga this matikoigwa sama wa okay ni anti-inflammatory he mwana ni ukuramuteithia reke mai macio mahore ikira kibuyu no mere ni juice matikumenya we niwe mugi gukira mwana thondeka gacai karia kau ndirakwira ka indigenous gakona rangi uhana riri golden uguo ikira kauki na gakorwo na propolis mwana ucio muigire hau meke manywe mambagia na kuhuta magathi kioro wega magacoka immunity yake gutura iguru that's it we niwe mugi na tutina huthira chemical na nduna huthira mbeca so na wateithia ciana icio mwana ucio cukuru agithie mo mupakagira ki sufa-ini ithu twekagirwo gacai gakahora no ikana kadithi keho gakorwo gacoretwo kamundu ithu twekagirwo gacai thiko ici ri muthondekere ga cloves muthondekere ga turmeric ugucoke wikire kauki mwana ucio athie cukuru ginya mathia gukundania cukuru ni ndi cukuru ciganona kana kambiriirie tutu tungi tuothe tukoigaga ni nataka ile juice ona ni sisi yakwa maji mauga ile juice ya antikaro ile juice ya antikaro mwikirire kombucha mwikirire indo ici mumenyerie ithu ni ithu turenda kugate na ni ithu twa introduce ire nawe ma tukuria thina Karo turenda ikacukuta ithano aya he mundu roria kani ukoragwo na riri turmeric etagwo thandara niguo turerwo turmeric etagwo thandara makio thandara ti tangerine okay diui no korwo tutikukararia no ithu twithandara ni tangerine tigo karia kahana icungwa yes hena mimera wa gweta yes muthunga yes mubangi yes na mucege yes
nirorerio nyandu aingi muno twinayo umataririe maybe in a minute kiria teithagia no uria ngionekana ngoragwo thondekete gacai na ni ndakuhete karugano ngakwira miaka 13 mithiru mami witu ni ndathinjwo ngirutwo cervical cancer mami witu kauga cai kau ni kwaheire so tukoragwo tutukanitie wega ndungikira mai-ini mahiu unywe akorwo wina cio ri wina cio kuu mugunda waku ni wikagira chemical twanjiririe hau chemical ni fertilizer na ndo cio akorwo ni wina cio na ni wenda kuhuthira icio cia kuri guoko gwaku ndakwirire ino ni dosage yaku waheirwo ni Ngai guoko gwaku ni gukwiraga riria wakuwa nyingi thio konye mithunga ni tau ici ni njwe ni mingi pio ni kurite ni undu wa mbura thio konye no konye nginya mirithambia ikira mai-ini mahiu ndukanatherukia indo icio no riu consistency niyo ya maana niyo ya muhimu so kire ngikwira ni atiriri wona korwo wina cio ri ikagira cie nyeni no uciruge cie nyeni na ndugakarange muno na ndugakarange na maguta maingi wikire gitunguru no citukanie murio by the nyeni cie sama muno ciko mawaru murio muthunga managu wikire icio indo icio cio ngitukanie ukarange 1 2 3 ukire uraigua kari edio ni immunity wale mwogu othe cikire mai-ini mahiu onywe so gacai gaka kamuthunga mubangi mucegere ni njui ti mundu othe wina na andu angi manjiraga ndina cio nyingi muno mugunda athia matha muthenya wa mbere cigathira wa rucio akarigwe kuruta ku duka-ini ciakwa ciothe cia R&B tuguthondekeire herbal tea kau kerinde no gwikira urikagira mai-ini mahiu na kwina ngiri ndi nginya ni thondekagwo ni mami witu ina kibuyu ukanywa o muthenya ngirathi 2-3 iyo heaga nginya mundu reka chemotherapy na radiotherapy na ndaremagirirwo ni chemotherapy na radiotherapy immunity yaku igakorwo iguru ungihuthira gacai kau uria kwagiriire uria kwirwo wiki 2 utari na thakame yaku yae gucoka ukengucokerie mbeca icio heke ndugitagwo chamomile yes chamomile niki na andu aingi mahuthiraga chamomile tari ihua ni kahua gathaka muno gateithagia ukome uhuruke kakuhea ngothi nyoroku teno yakwa kahua gatumaga okwa wina blood pressure yuma iguru gaikuruka kahua ni pressure yes chamomile is ugukwira ni taki no riu ingire dio iritwa riake ria gikuyu mundu ngikorwo iritwa riake ria gikuyu ni gutugwikirira hau tugwikira ni gukuhe bisa na bisa yake twikire online ni gukuhe bisa yake uri ungikorwo akoi na gikuyu no atwire tondu ndikoi na gikuyu na karia muno koikaine tha ici ri ni njui ni karia gokire na muthungu no na unduire-ini witu ni kwari na chamomile githaka-ini ungithie githaka taru kiria kia Mount Kenya ni ukora chamomile but a different version no ikorwo na kahua ka white na hagatagati he kanyamu he tunyamu uguo yes no ngienda kumiona ona ku duka-ini yakwa ndinayo nyumithitie yes thank you daktari yes ciaku cioria tutingirikia thank you kwi Ngai tutakunywa muthonga ikiwa chungu ngoni na kwanga kali kindu giothe kina sawa ya muthonga ni mururu no ungewikira mai-ini ungikira mai-ini ndukowi mururu ungewikira mboga-ini ndukowi mururu na ngikorwo ni urameria whisky ri muthonga niguo gukurema ino niyo chamomile yako mundu ni urameria whisky ino niyo chamomile iyo niyo chamomile nitwakamenya yes iyo niyo chamomile it's so available yes na andu aingi mekaga landscaping nako kwina aria ni kahua kehoke na kayero ha gatagati yes and it's very common gatumaga ukome wega we uragiika ni toro unyuaga ugakocuga wega nginya pressure ni gwetugire pressure muragiona na ni mbegu ya ikorofia kiria ikurukagia pressure tweke atia ya mutire njita haha kiongoro gikurukagia pressure twina pressure dagitari yakwa 151 mbegu ya ikorofia ena high potassium kiongoro kina high potassium irigo rithi therukie irigo rithi uriria irio na mai macio nywe no ningi akorwo wina pressure na lifestyle ndira twarekanire ndeto icio ciothe cirauga ri ndungikorwo ni urakunda na pressure iguru ndungikorwo wina stress no ri ati kiongoro expect kiongoro kiwika ni uguteithia so pressure ikoragwo riri hypertension ikoragwo ya lifestyle disease koguo no makorwo ni lifestyle ri guthiurukirie anyihia no maka nduri na otherwise na kiro yes
otherwise na guthia spa witware spa wiende akohe mundu rakuhe stress ukamuringa mateke kana ukamutigana nake ugacaria ungeitwo mundu akugiya ukahutia mukonyo mundu othe ni ari mukonyo thiwe ndwari waku thimutie tigithukanirio nginya na mami wanyu ukiheo mukonyo waku mundu aragikugia ndiki na wina waku nake na wake batagie sukari utinde ukiambatia sukari Brayo kuma ithangara turakama maileta go rosemary Asha. Itigwo Asha. Rosemary ri. Ni onake Rosemary ikurukaga blood pressure na ni athambagia andu aria matengeraga nigetha muscles ciao ci relax. Na Rosemary ni atuma gukome wega. Ndiame atugwika atia. Ana kiuria kiha. What helps with excess uric acid that causes gout? Yes. Indigenous tisa icio ndagweta muthuga mubangi mucege utukanie na paputi uciire oka ucio wori uguo ni oke R&B ayire indigenous leaves tea ina purple tea na green tea thutha wa wiki igiri akorwo uric acid yo ni gukorwo ho oke akwajire vision ni improve agwo no maita maingi twikaga ata twetagirira maitho maitu makue biu niguo tuthia gutengera guthii thibitari no akiona mwe turi ana miwanie no ko improve vision ile ufatarite kule irio sina beta carotene irio sihana karati irio sihana mahuti ma ihuti ria muthunga ria yellow kindu kina yellow na orange yes derwa tilantana ri etagwo mukigi kana mucimoro yes mukigi kana it's possible no kana mucimoro kana ni gwitu tugetaga kagiri ni ri maritwa maingi no lantana kamara ndakwira ndakuonie no gutheka to ni umioi na ni andu ni marahuthira ku improve memory ya ciana kana ri etu matunda twa braki eni twameta mai magi katunda kau ona ebu mametaga mitherego na twariaga twametaga mai magi yes na nire to mahua tumwe twa purple twa red twa pink twa yellow whatever yes ginya fertility ne improve aga wata lantana kamara ni honete omu Daktari tuwe hado toke kuona na contact yako and we are so grateful. Thank you so much. Muthikiriria wa Inoro FM thank you muno akarindi na kamode thank you na Inoro FM thank you ni tondu wa kuhe chance ino jitagwo Caro your health coach namwe mujitaga tata wa muri ona gacokia ngatho rutaga wira wa kurora maundu ma kimirira maria maturigiceirie uria tungimahuthira kurigiriria na kuhonia mirimu kugwo na githungu jitagwo naturopath ngoragwo ngirora ni atia tungika ta riu ngirora show yo tweka twarora ni maundu mariko twina mo gutiri kindu ndakurehera kieru tari waigua mothe twina mo so nigoragwo na nduka citagwo R&B kana rejuvenating nature's beam kuria tukumitheirie indo ici na riua tutihuthagira thitima tuhuthagira riua tugago package wirinde no uthie woe mucii munene wa Thika town haria section 9 hau niho tukoragwo office itu nene no ni tukiri town icio ingi cigukuhiriirie twi kuria Hurlingham haha Hurlingham haha thutha wa Inoro haha uguo na Ikuru ni turokira ni turahingurire kugo twi haria Kenyatta Avenue Maombini Plaza first floor Eldoret twekuo twi Mombasa twi Naikuru twi na ugienda kuona nduka icio cia tathie TikTok yakwa Caro your health coach _ke Caro your health coach _ke kana uthie Facebook yakwa Caro your health coach uthie urore nduka icio ingi ciothe na nigetha wathie hau uthondekwo ni ndi cukuru witagwo Institute of Functional and Naturopathic Health Practice cukuru ucio thomithagia andu kurora maundu mionere uguo wona ngikuonia nigetha ndikanathie huruke ndina information ino yothe cukuru ino thomagwo ni mundu o wothe mumemerekia mwalimu muhunjia anyone okay thome ni ati ungihuthira maundu maria makurigiriirie makuhuthire wina mo nigetha makurigiceirie nigetha uhote kurigiriria na kuhonia mirimu na skulu yo ti physical ikagwo virtually uthomaga wiki 12 na intake ni rathie na mbere kuwenda kumenya maundu maingi uthi haria Facebook Instagram kana TikTok ya Caro your health coach no tuhurire thimu 0711 621563 kana twandikire message 0711 621563 akorwo yo namba e busy to ni njui thaici ni njui thaici huritwo hura 0796 211 068 0796 211 068 be patient wahura thimu no igusokio na wandika message actually message niwe kwa njega nigetha ciuke nyingi hamwe ukira gutinda mukihura ni njui thaici ni njui huritwo ekarora nigetha wonyone kiuria kireko gikinene Caro gukuona atia no muhaka book appointment you have to book an appointment ni tondu nani no muhaka gikorwo gitura muturire gikorwo kwenda ku book appointment ya office yakwa ni 0700 855
523 0700855523 na nigithomithagia makanitha-ini seminars nijikaga seminars ni tuli group ni tuli Mother's Day ni roka koguo ndina event ya firstborn daughters nijaragiria alpha females Fidelis ni igwa nijaragia horo wa alpha females yes so no mujite nigetha tuke tuthome twi mucie mwe chama mweke nigetha tuthome so you call those numbers. Thank you. Karibu sana. Thikiria ntwene wateithika. Ikundi cia tumia, ikundi cia thuri, ikundi cia kwanja cia thuri ndiciendete muno. Kwanza athuri wega. Athuri ni ega muno. Ndo wa murungana ke kidogo. Hybrid Seeds and Seedlings Center Nyodia Naivasha ni njorua cia uciarithania wa waru ta Wanjiku, Shagi na Unica o hamwe na miunguro ya mithemba yothe ya mboga ta Victoria, Gloria, Proctor, Broccoli, Cauliflower, Herbstar Basil, Oregano, Sage na Tarragon. Ukogura miunguro ya mboga riu burera ura 0769 529 449 waranirie na Jerry. We munyiti ogeni Hybrid Seeds and Seedlings Center Nyodia Naivasha. Hybrid, advancing technology in agriculture. Tigithomire guku gwa kira. No, enko dogire ya reproductive. Modern we thikagiriria. Did you listen to yourself? About it, tukajira kwanza kira. Ke thome mohoro. Obusto. Askira. Do you listen to yourself? Obusto. Nyamaza. Kira. Mohoro-ini maitu ithare kihanda. Thirikari ndiri na kigina o giothe gia kuhundura Kenya aria mahatite nja ya bururi ucio ni Mudavadi uroiga uguo. Kanjo ya magavana gukumithia athikiriria kanjo ya magavana gukumithia ithigiriria ria guikia ngono gavana wa Samburu na thirikari kuria tigirire mihango ya uheani wa ibande iri na wagagu icigo-ini iri na wigananu icigo-ini cia bururi. Hau ni gucokera thirikari kurio itigirire mihango ya uheani wa ibande iri na wigananu icigo-ini ciothe cia bururi. Macio na mangi maingi Fidelis Wang'ang'a ni aroka haiki handa thaa 7 cia miaraho. Macio na mangi maingi ni mutugo gutamburukiria ithare handa. Unajua ukiwa na payslip yako tu unaweza pata mobile loan ya hadi shilingi 1500 na personal loan ya hadi 9 million shillings. Jipange na Coop usort issue zako za chapaa. Tembelea tawi la Coop Bank leo. Cooperative Bank, we are you. Shughuli za Easter ndio hizi zimeanza. Na gari langu la Hilux limeanza shida tupu. Safari ya ushago itakuwaje? Shughuli za Easter zisikatike mtu wangu. Sifau Mobility Kenya inakuletea Hilux Easter Service Basket kuanzia shilingi 5,000 pekee. Pata genuine oil filter, drain core kuosha na lita 7 za oil safi ya 15W40. Nasikia hii, tunafanya mechanical check bure kwa Hilux zote na pia 20% off kwa labor. Iwe ulinunua hapa au ni import, leta shujaa akaguliwe na wataalamu wetu. Why Hilux Easter Service Basket kwenye branches zetu za Sifau Mobility Kenya mzima, Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret, Nyeri, Nanyuki au Lodwar, au piga 0719029000. Ofa inaisha tarehe 11 mwezi Aprili. Toyota Hilux, shujaa wa kazi. Bigale oe, wenda ndina gwangorothini. Ne oe mami, mareti kama nogia. Aya. Bagatoti goko tweo miririe na tu.
Ona makore gwito Nyeri County kana rwareta kwa Kajani karaoke na umesalimiwa sana. Githomo kio muthi ni giateithia andu aingi muno matongoretio ni Panuel Mainaina. Ni wetagwo Njoroge Trocadero. Githomo kio ni kiega biu ni twaigwa. Etagwo Olivia Kefas, asante sana. Ageithiria thojo ciothe ucio mwitagwo Recho Jega. Benina Solidarity tuko pamoja. Etagwo Joakim Ambo. Nawe ni uragithio ni engineer Ndego kana itha wa Githiji mwena wa Juja. Asante. Anajira ni ithu athikiriirie sana. Thank you. Mundu gwitwo Ani wa Jikwe haha. Boni Marcus ona kiarajira the doctor is so much informative. Very very informed. Jacinta Mwagi ona kiarajira kodani sana. Sami Mishoke, Joki Murege, mundu gwitwo Esther Du, mundu gwitwo Rafael Joroge Muibaji na andu aingi muno meguko akina Brayo akina mundu gwitwo mama ke Jade no the marajira ni ithu mathikiriirie. Thank you ici tutigirikio muthi na ikora mutambo-ini watwarana na ithwe. Asante sana, we don't take it for granted. Na meantime madugata ya Ngai muturi wa Muiro nake ni areketie gukinya studio. How are you? Na ngeithi cia Holy Thursday. Ndageithika. Karibu sana. Asante. Kuria uma gwe thayo? Muingeta ki. Ona ithwe tukiri fit. Thayo no horari muingeta nguo. Ni. Karibu. Asa ithe tutiraria muno. No weka wega. Muthi weke uria wikite a Cristiano muthi. Ngai aguturia. Ndingetekira maire corona kiria. Nikugiria Jeff Kamode aruge. Togia korwo na hiza. Ni kwenda onde muruge asa. Twakunyitira. Asa. Okuthi guturira mbere. Ingiona twi Holy Week. Ni we. We utuigite thengio. Tutaindo ici. Tuthefena Good Friday. Tutaindo ici na ngorire. Karibu sana Dugata. Thengio ndakira ni gukora na mwena mujavini. Ona mukaheti ni wagenia ona we na gukora kuo. Na ndokere muikino. Ni ndे muikino. Ni ndे muikino by the gwito na ikino. It is the truth. Wala ni imagine ri. Unaona imagine ri. Muikino ni muturi muikino. Kamode mujavini. Mugitoero riu. Ata mugitoero gitari kiheu riu. Ai. Reke kwere ni. Aisi mwarega muthe ngakiruga rucio. Ugaria nyika. Kwanza rucio gakona na nduma mathaa macio makuruga. Ngona gutiraria rucio turakorwo na kia kinene muno. Reke kwere. Gutire. Karibu Dugata. Rucio ni kwa bururi wothe ogia nduma thaa 9. Ni. Ngathita nginya thaa 9 ti thaa 9. Ndutigodaga. Iga thaa 9, iga thaa nginya thaa 9. Ogoro mathaa gutigakorwo nginya ukiona, gutire kiri. Wakorwo ukiona. Karibu Dugata. Ona twagwetha na toci riu ri. Mugie na mahinda mega na murathimwo na Ngai amwike maundu mega na mugie na holiday njega na muturio ni mwathani. Amen. Ana kure muthikiria